ukahonoka we wika ndaugira motharaba nĩ mũthũ gũtirĩ ũtani atarĩ mbara no wamwĩta no arĩũka gũtirĩ kĩrĩma kĩnene gũtirĩ mũkuru mũriku ona kana rũĩ rwarĩte rũngĩgirĩrĩria Ngai akũhonokie o harĩa ũrĩ gũtirĩ kĩrĩma kĩnene gũtirĩ mũkuru mũriku ona kana rũĩ rwarĩte rũngĩgirĩrĩria Ngai akũhonokie o harĩa ũrĩ Naigĩtuĩka nĩ ndĩraungura mũkuru wĩnduma ta ya gĩkuũ ndingĩtigĩra ũgwati wothe wega na ũtugire nyumaga thutha matukũ mothe ma muoyo wakwa Jesũ niĩ ndĩ sawa gũtirĩ kĩrĩma kĩnene gũtirĩ mũkuru mũriku ona kana rũĩ rwarĩte rũngĩgirĩrĩria Ngai akũhonokie o harĩa ũrĩ gũtirĩ kĩrĩma kĩnene gũtirĩ mũkuru mũriku ona kana rũĩ rwarĩte rũngĩgirĩrĩria Ngai akũhonokie o harĩa ũrĩ Matatu-inĩ no mfiriri thoko-inĩ no mfiriri jeshi ya nduthi no mfiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde twĩthĩrĩrĩka Nĩatũmwĩrĩte na ndaiguĩte nĩ maigana ũmũtetetie aroria nĩatĩa we angĩremwo Ngai wa arĩa othe marĩ muoyo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmũrema gũtirĩ kĩrĩma kĩnene gũtirĩ mũkuru mũriku ona kana rũĩ rwarĩte rũngĩgirĩrĩria Ngai akũhonokie o harĩa ũrĩ nĩatĩa we wiki wanehotera nĩ mbara cigana wĩrũĩrĩire ũkahonoka we wika ndaugire motharaba nĩ mũthũ gũtirĩ ũtani atarĩ mbara no wamwĩta no arĩũka gũtirĩ kĩrĩma kĩnene gũtirĩ mũkuru mũriku ona kana rũĩ rwarĩte rũngĩgirĩrĩria Ngai akũhonokie o harĩa ũrĩ gũtirĩ kĩrĩma kĩnene gũtirĩ mũkuru mũriku ona kana rũĩ rwarĩte rũngĩgirĩrĩria Ngai akũhonokie o harĩa ũrĩ Naigĩtuĩka nĩ ndĩraungura mũkuru wĩnduma ta ya gĩkuũ ndingĩtigĩra ũgwati wothe wega na ũtugire nyumaga thutha matukũ mothe ma muoyo wakwa
schema retagwo gotire kirema ruru na ruru muthikereria no toko inarege etoke inarege turauga gotire kirema kenene gotire mukuru muriku ona kana ruero ariatia rogegiriria Ngai akorathime o hau uri muthikereria ne Friday ena no koni ragera maundu maritu no rakorwo kana no korwo we muico waku arigone nako umothe githagia thireka twambirie twi thiini wa roho ona Friday it doesn't matter ena no korwo we ni batuko tukereria umothe tukwire ati hau uragerera hau uraigua ni muthia waku Ngai ni araka tondu gutie kindu kana ndo kana undu ungimugiririria oke akorathimire hau uri. Good morning and hallelujah. Nigithagia mzerere nigithagia kumatha nigithagia guthukuma ni Friday na ni Friday ya tariki 13 mweri wa February mwaka muthikiriria ni wa 2026 haria hothe uri how are you. Good morning to you we mwega wa mathaa muthani agoco na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaitinagwo ni ithayo ici na ko twasimatha tucione twaciraniromie moko ciaromie moko nake Ngai atuteithie gucira matauga amen. Niwe hareirie toina roro nawe tukwira iko nohote kurugama wa matha na tukaina rwimbo ruru rukoro rumite ngoro-ini witikio ni wa bata kumenya tugutire Ngai atangihota gwika. There is nothing that God cannot do. Amen. Na tukikura wa matha kwa changamkia *236 *2# *236 *2#. Ni Friday tukunegira ndwere ngiri 10 10,000 thimo-ini yaku *236 *2# shokia kiuria kimwe tu nikeiganite unengero mbeca kuma kwa Inoro FM kumenya Inoro kurithania wega tukunegira cia Valentine tukunegira cia weekend inokorwo gathina kara kugia thaa ici ukenengero ngiri 10 ni wakera bye bye. Mbeca icio ciaku no ikorwo cie thimo-ini yaku kuregwa *236 *2#. Reke twaine ruru rwa Loiskima tumia thoko handu me ngari-ini inia mutwe kidogo tu na witakio ni wa bata. Niate mwathani akiremo niate mwirite na ndaigwite ni maigana umutetetie aroria niate we akiremo Ngai ware othe mare moyo nyudore ko gemorema gotire kirima kenene gotire mokuru moriku ona kana roe rwariata rogegereria Ngai akuhonokie niatia wewe ikiwa hotera ni para cigana wiroereire ukahonoka we wika ndaugire mutharaba ni muthu gutiri otani atari bara no wamwita no ariuka gutiri kirima kenene gutiri mokuru moriku ona kana roe rwariata rogegereria Ngai akuhonokie gutiri kirima kenene gutiri mokuru moriku ona kana roe rwariata rogegereria Ngai akuhonokie Baza onaigetweka ndendera ugura mukuru weduma tayageko tigetigera owati wothe wegana utugire nyuma gathutha matuku mothe ma muoyo wakwa Jesu yende sawa tirekere makene gotire mokuru mori
tuhana uguo muthikiriria twetiare komatha reke indo irumie moko ikihanda mugwanja tukorwo turi atog tucokecokeria ngai ngatho ni munyamuero kirathimo kiero gitumi kiiganu gia kuga ni thengio tugokera wa matha wa kora wina hinya waku magara kurangiria maguru maku the iraga ngai ni thengio ucio ndukoragwo ari undu wa kawaida ati kwagirira aca ati guthinga ni thana tugi wake na iria atirokagiria aracine ekeheo kia muoyo ni kuga ndareketie na ithue wa matha thie nambe na kuya hinya thie nambe na kuya mwihoko ni gukwagira aicaga wakarindi akarende ni wandeithia muthikiriria ndeithi ni baba na nie ndi fiti ndi chonjo mudi ni wa weekend umuthi ni Friday thenya wa tumangeres no mandi nyamu yendaga njirũ ndĩnyitaga gĩko na ihenya getha ũkĩinũka mandĩ-rĩ gacoka gakorwo karĩ igũrũ wa irukindo ĩno rĩu nĩ igoti gaka ĩno wakarĩndĩ ĩno ndĩroya ũũ ti igoti rĩo ĩno rĩu nĩ ngwĩka rĩna nĩ rĩrĩ no atumia mwĩkĩ maũndũ maingĩ rĩu ĩno nĩ yakĩ sini supu tarũgama wakarĩndĩ nyambe thondeke ĩno ĩthĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩ muthikiriria tokai muone riu ino ni yake tathiuruka unjirira ni kigoti ni sati ni vethiti ni thakai yo ni thakai no ni yake riu ino ita ni guo muthemba na muhuko ndiri na muhuko riu iko yake ta ndariria wega ni guo muthemba uriku uyu akuga kagethe-ini ri tikaraihu so wekira riri rikahumbira ki haha mwena-ini rahumbira ki ni mundu enda kuona tathiuruka ũũ wakarĩndĩ ona kana rũĩ rwagĩte gĩkĩ nĩ kĩgoti ĩno ĩtagwo atĩa yo ĩno ĩtagwo kĩmono ti kĩmono wakarende ni oka na kimono inaitwa kimono si smart ni smart sana na shida ni lakini shida mimi nashindwa kama ni rongi hapana ni jacket ni vest ni kifora uguo gekagworo uguo gikahumbira riri kiragiriria kiheho asa ni kamangere gaka gethe-ini gatingigiriria kamangere na kihano u gatingigiriria kamangere karia gethe-ini na kihano u riu ona kirahumbira kidogo riu eno riu ngioyo no uge ni waurwo nguo riu ni oroya riu ngioyo no uge ni waurwo nguo iyo kwanza ni ndagwambia ndacaria ritwa riria nguthira eno mwathare ndu nikimege aza riu ni thakayo luku imeweza kabisa sini ya Friday uragire gwikira kigoti kiria kingi niki kiho kiria fata takiri heho o ti heho asa ni kurekia rumbu tuku ni kuraga ruku umeua kurona ni kwa sport na ni kadi sport ya dhiri wathikiriria karibu umeweza ni Friday ni kali sana vile inafaa by the way ni kali sana ni smart sana thank you no riu ukameruta ri ni Friday igoti kana iguo na ndurainuka riu ino irire ndama hatha mugwanja ri ni undu wa distance ya studio aya ni urarikia ngari-ini Ginya mugwanja ni mangere no rĩrita ikia mũhuko kai mariona ku aya kĩhurũkĩra hau karibu wa mũthoni thank you hurũkĩra hau ndikania nyina wa mũndũ nyina wa mũthoni no kinya ngoririkania nyina wa mũndũ imeweza wakarĩndĩ umeweza kabisa Happy International Radio Day. Today is World Radio Day. Na ukungwira radio na memerekia radio athomia mohoro ukungwira inoro mwambiriria wa inoro tondu konda mbiririe tutingire guku etagwo World Radio Day and I'm celebrating you also. Thank you. Na nigutura go celebrateaga abia riu mwithunuro iko
Nĩngũtũra ngũ-celebrate-aga. Thank you. You've been my mentor. Wow. Na nĩũkoretwo ũkĩnyitirĩra mũno. Na ciugo icio nĩndĩcokagĩra. Thank you, Kamosh. In the whole history, in the whole life that I've been in media. Ciugo icio ngũtũra ndĩciaragia. Kana nĩtũgathiĩ handũ tu separate, kana nĩtũgathiĩ handũ mũndũ oe njĩra yake. Pochwo. Kana mũndũ kana nĩũgapochwo wĩtwo mwena ũrĩa ũngĩ, kana niĩ pochwo. Niĩ nyona nĩngathi. Ona ke. Akiamborekia kũngũngũĩra. Aya. Wĩtĩrie ngemi. Rĩu ona tũngĩgathiĩ ũguo mũndũ oe njĩra yake, rĩngĩ wona ũtuĩke business woman, ũtuĩke mheshimiwa handũ, bado no ũtuĩke mheshimiwa handũ. Wa Nyĩrĩ. Ndikariganĩrwo wa Karĩndĩ nĩ kũrĩa ũnyitĩrĩire na maũndũ marĩa wĩkĩte nĩgetha niĩ nginya haha nginyĩte. Ondũ nĩ support nene mũno. Thank you. Twanaigua andũ mathiĩte magatuĩka biased, magatuĩka discriminated kana makandarĩtwo. Ũkona mũndũ ũyũ ti wa kĩrathi gĩakwa, mũndũ ũyũ ndareherwo wĩ thĩ mũno. Mũndũ kwanza wĩna rĩtwa tarĩ akwa. Rĩtwa tarĩ. No nĩ ndatũmire ũmenyeke. Andũ matiakũĩ. Na niĩ ngũngũĩra. Ta ngũngũĩra. Ndakũrehire rimu ĩtagwo ndũ. Nani no ũrangũngũĩra. Ndakũrehire Limelight-inĩ. Ndingĩgũ-support. Niĩ. Ndangũngũĩra kamera-inĩ. Atĩ nĩ wekire? Ngĩkũrehe Limelight-inĩ. Others before you. Gũtirĩ mũndũ wa kũĩ. Oya kamera ũngũngũĩre. Kũngũĩra kamode. Nĩkĩ? Ngũkũrehe ũkamenya kandũ. Wewe celeb. Ndikũtigana celeb. And I respect you so much. Na nakupenda sana. Thank you, I love you too, my brother. Na nĩtũgũthiĩ mũno kũraihu. Ngai mbere. Na mbere yo thutha ũyũ ndigũgũbĩrwo. Na nĩngwĩka kũringana ũrĩa ũngĩkenia ngoro yaku. Thank you. Na ndigakũhat. Ndakwĩra tũkaumagara ũtukũ tũgeka atĩa? Rĩu hau nĩ wambia kuoya mwerekero. Rĩu athuri nĩkuo mbeca cionekaga. Emi. Athuri nĩ tawe. But thank you so much, my brother. Welcome. Reke tuge Ngai mbere rĩ. Thirĩrĩka. Inoro. We're going far. Tũrathiĩ kũraihu mũno. Very good. Nĩ tondũ maũndũ macio nĩ mabata mũno. Na Ngai nĩ egũtũtongoria tondũ maũndũ-inĩ mothe rĩ. Wanjĩrire nĩ tũigage Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ũndũ nĩ World Radio Day rĩ. Rĩu from the bottom of my heart. Reke ngũkũngũĩre kamwende. Let me celebrate you. Rũgano rwaku nĩ rũheaga andũ aingĩ mwĩhoko. Rũgano rwaku nĩ rũmagĩrĩria andũ aingĩ. Atĩ harĩa Ngai augĩte nĩ ũgakinya. No akũgererie nginya mũgarũ na njĩra ĩyo. No harĩa augĩte nĩho ũgathiĩ nĩ ũgakinya. Ũgĩũka. Ndwemenire. Ndweyagire. Ũkiuga nĩ niĩ kamwende. Kwanza ndakwĩraga ũcarie notebook wandĩke kĩrĩa ũkuuga. Ũkanjĩra ndĩrenda kamero. Akarende ndokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ caria ibuku wandĩkage maũndũ maku ũkamenya rũciũ nĩ ngauga ũgebangaga ũgĩũka redio ngarigwo rĩu nĩ kĩanjĩra. Niĩ ndĩ beast. Niĩ bataraga gwakĩrio kamero. Ũyũ nĩ njũĩ mũtumia. Ũyũ ndanjakĩria kamera ũyũ. Ndauga niĩ nĩ God everyday. And by the way nĩ ingĩathirire tene. Wonire atĩa? Gũtingĩtũirie mbũthĩ. Okĩte mũthenya wa mbere nginya Karamundarĩ. Mũthenya wa kerĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kamwende. Radio rĩ nĩ hendaga mũndũ akandĩka kauga rũciũ rĩ ngeka ũũ no ũgakona kanotebook. Ngĩgũra kĩ? Kamwende akĩgũra kanotebook kaiganaga ũũ. Kandĩkagwo rĩtwa kamwende gakaihũra. Ngĩkoria kamwende wĩna ma akĩnjĩra niĩ bata nĩ ũnjakĩrie kamera. Niĩ nyendaga kamera. Ng'ano iria ciĩ mũtwe ũyũ wakwa. Harĩ master. Akĩgũra notebook nene nderĩtwo nĩ mũndũ. Na rĩu yaku kũihũra. How is the journey? The journey has been awesome. Thank you. Na ndirĩ hĩndĩ ndakorererwo nĩ atĩ tũgakinya mũthenya wa gũka redio kana ihinda rĩa gũkĩa kwarĩria bũrũri atĩ ngarigwo nĩ atĩ ingiuga. Nĩ tondũ nĩ wanimentire na ũkĩnjĩra ũũ nĩguo mũndũ abatiĩ gwĩka na ũgakorwo wĩ over confident ũkĩnjehereria. I was over confident. Na ingĩathire na week 1. No na week 1.
Kamonde njiraga nĩ beast. Ati kihejo rĩu no. No ucio rĩu. Why are you comparing heaven and hell? Ati unanilinganisha na vitu za dunia. Akiandika note nderetwo nĩ mũndũ. But I'm very happy for you, my brother. Thank you so and much. You're doing very, very good. Na nĩtũgũthiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai. Rĩu thiĩ na mbere o ũguo thiĩte. It can only get better. Rũciũ rwagĩra gũkĩra ũmũthĩ. Rwagĩra gũkĩra rũciũ. Next week nginya next month rĩ. Nginya harĩa rĩu Ngai akauga nĩ mwaigania mĩtambo-inĩ rĩ. Tũko we can only get better. Amen, amen. Happy World Radio today. Wicera hĩndĩ ĩngĩ ngakona na ngari. Next year. Ndiaikara mwaka ndikanine mwaka ũyũ. Wakiuga hĩndĩ ĩngĩ ya radio day. Aca, ũrenda rĩ? Onokana ũmũthĩ. Nĩ agent. Nĩ agent mũno. Rĩu ndauma harĩ radio day. Rĩu ũrenda rĩu mũthenya wa mũthĩ rĩ. Maitaguo wa radio. Eke atĩa? Ahoere kĩrathimo. Auge. Nĩ thire nĩ njĩrirwo kusukusu mũno Nairobi. Ĩkĩragwo. Gĩũka tũhũrwo mbica. Nĩ wetĩire tondũ mũndũ arenda ndakinya haha ngarũgama tũkahũrwo mbica. Ndakinya ikinya rĩngĩ ngarũgama tũhũrwo mbica ndihota no nĩ mũgũkinya mũciĩ ingĩtuĩka nĩ ndĩhotaga kũhingĩria andũ acio rĩ. Thaa mũgwanja yo tukũ ingĩkoraga ngĩhũrwo mbica Nairobi. Wĩra Ngai andathime na gakari hote kũhetũkanga na ihenya kabanjĩ kagĩo. Nĩ wakorwo wĩ mwĩnyihia mũno. Nĩ ũkariganĩrwo nĩ harĩa waumire. Ndikariganĩrwo nĩ harĩa ndaumire. Nĩ ũgateithagia arĩa matarĩ na ũhoti. Nĩ ngamateithia biũ. Ngai igua ihoya rĩa Kamonde. We wamũrehire kwa Inoro. Nĩ ũĩ nĩ arabatara gakari angĩthiaga nako kauma haha gathiĩ harĩa hangĩ. Na ndaragetia nĩguo ambatagie icicio. Aragetia nĩ ũndũ wa convenience. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai ndanakũhoya na ũkanjigua. Ihoya rĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa World Radio Day twahoera Kamonde. Ngai mũigue merie ngoro yake mathayo wa mwĩrĩ na meciria na mũno ihoya rĩu enarĩo mũhe gakari na to gakari twahoya ngari njega ti ngari ta ya Jomo Baba twahoya ngari njega ngari itarĩ mũraragia bara ngari itarĩ kwa makanika ngari atarĩtigana na Kiambu atĩ nĩguo ke gũkũ ngari tũramenya nĩ rĩkinyaga gũkũ na ĩgacoka na thayũ atĩ ona tukĩrwo ndakũmaka atĩ ngari ĩyo ĩngĩhorera handũ ũtukũ nĩ thĩna. Twahoya gakari kega gakari gakumana na kũrĩ we na gakorwo geka kĩrathimo kũrĩ Inoro na kũrĩ Kamonde na kũrĩ timu ya Thĩrĩrĩkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. No rĩu ndũngĩagweta Kanjomo. Kanjomo akandĩkĩte tokana. Kanjomo kandĩka IBB. Kandĩkĩtwo tokana. Nĩ ũrĩa tuĩkanagia. Ũkĩhoya rĩ heraga Ngai kĩrĩa ũrenda. Mũndũ ndaringithanagia. Nginya ũrauga nginya ta Kanjomo mwathani. Tũtirenda ta Kanjomo. No Kanjomo ndikwenda. Kanjomo eharagĩria wega rũcinĩ agekĩra nguo theru no agĩkinya gũkũ ciĩna wĩiro tondũ nĩ athiĩte injini-inĩ nĩ akarorete gaburaita nĩ gacamũkire na gatiaga mĩtũngi ĩthĩ nĩ kanyui maĩ maingĩ. Kandĩkĩtwo toka. Ijaivas twende kazi ni Friday. Udikiria karibu sana na githaa kia Mucerere itakuwa Wakaresh. Na mimi njĩtagwo Kamonde. Kuongea. Haongei na mwalimu haongei. Nĩ acia mararia. Kidogo. Baji tarara mitambo yaku kidogo ndirakinya mwena ũyũ. Ta mixi. Bado. Ramano cio waku. Nĩguo ithuĩ na ithuĩ tũkorwo tũramũthikĩrĩria atĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo Changamkia Krisi. Na ti Changamkia Krisi, thaa ici tũrauga nĩ Changamkia na Valentine na tũrauga Changamkia mũthikĩrĩria nĩ thikũ ĩratara nĩguo ĩkorwo ĩgĩthira na tũtingĩenda ĩgĩthira mũthikĩrĩria ũkorwo nawe ndũretanĩrio na arĩa mahotanĩte mbeca. Thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236*2#. Rũmĩrĩra mũtaratara cokia ciũria igĩrĩ cokia ciũria ithatũ warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũkorwo ingĩrĩte kĩondo-inĩ na wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa tũkũnengereria ciringi 10,000 tũtanarĩkĩra tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ. Na bae ũmũthĩ bado no mũthenya wa Kiss. Wa Kiss? Ako Kiss kũmumunyana. Ai. Nĩguo it's an international day for kissing. Today? Yeah, today. So twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ithe twanjĩrire ngũra ibuku. Wega. Ithe twanjĩrire ngeka ũthuthuria wa maũndũ. Research yaku ndoka haha wĩ empty. Research.
bado muthe ni gwako mumunyana ma muthe ni wa kissing day so tagio ni gweka ati omothe ko mumunyana ado mamumunyane ado medane fori ni ko ni kissing day muthe ni kissing day na ni radio day na ni ero ngidio ka ni ngota ku ni muthenya wa gukungwira mibira mibira ari ni ogwendaga uge bado ni muthenya wa gukungwira mibira ugiteri ni joe ni daetirie yoera ni zaitani waenirie ni joe ni daetirie yoera zaitani ashindwe. Ndo tangetarereka tike undu gya gwepangira ni mupango wanga iwe mwene hatire mundu ungegarura toni gakore anake inge tutotoranie nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako he matuko mainge thayo gekeno no gasheru sheshe na kuenda Wito moshene kwa nemire ni nyendago andu turonana tukara tugatindania nawe wira-ini aria werutaga toni gakore anake inge oyo tutotoranie nanga yako he matuko maingi thayo gikeno no gasheru nanga yako he matuko maingi thayo gikeno no gasheru ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ woteire werire irie nĩ kabani ndũre njethaga njoni gakũre anake ingehoyo tũtũtũranie na Ngai yakũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaciru na Ngai yakũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaciru Samboro Ni urugari kuingiraga ngoro mundu akayo amwere wothe ndi kuimagini wendo ni urugari kuingiraga ngoro mundu akayo amwere wothe ndi kuimagini nyawiriaga mbia kiyukiriaga nguku yote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora Tauti ya kireru, tauti ya johero, wauti ya jereke mwenye dini oko imagini. DJ Patch. Wenyonaga nakamega tengera gari one wendo tajo hinda kuimagini wende wenyonaga nakamega tengera gari one wendo tajo hinda kuimagini nyawiriaga mbia kiyukiriaga nguku yote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora Tauti ya kireru, tauti ya johero, wauti ya jereke mwenye dini oko imagini. Wegere kanyo mwanake tigana naguo, wegere kanyo mwiretu tigana naguo, oria niendereka tigana naguo, pio. This is. Eke inde mwire, nikore donahe na nikore iregaga mitheko. Murega kiro, tarega kiheto, mundu ni arumie kothi yake. Andu me maudu, na ni kuri ndungi, ungicaria kuna wage anja.
utamenyete gĩtũmi kĩayo waigua ũyũ nĩ mũici nayo gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nayo thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nayo gakauce waigua nĩ mburũka nayo kaburũke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wona ng'ania rĩ mũrĩu ũkararamba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we Kamau aritaya na nĩ handiceti na woka ritaya mũiganane angĩakaya higa ndũngĩrara toro na woka nje yaku ĩgakwama Jonia koparuni ũgathiĩ gũkomba na ndũhĩwe goka rĩhare Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra waigua ũyũ nĩ mũici nayo gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nayo thiĩ ũkagũthe waigua nĩ kauci nayo gakauce waigua nĩ mburũka nayo kaburũke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ we mwanake wona ng'ania akĩnyua ngwai tũtige kwĩgerekania nĩ ũgũte mbaũ kana marũa ũikio ndakiũkũrĩre njera tondũ rĩu nĩ tũcemania nyumba ũrĩra ũrĩa wendaga nĩ njũĩ arĩ na hinya kuga Johnny I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro worona ndũngĩhoteka njũria njĩra niĩ ngwĩrĩre ũngĩenda kuona ciũba thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cinũ thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe mũndũ wothe mũgĩndari ndarĩ mĩhere horo ndariri nĩ cinyonagia harĩ ũndũ ũrakũrĩa ngoro no mahinda ngũheaga wĩruge na wĩihũre no mũndũ ũracaria njĩra oragia nĩrĩ kwakerirwo ũngĩenda kuona ciũba thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cinũ thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe ndũmĩrĩri yaku marĩkia ndĩranginyĩire wendo ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ tũngĩathire no tukũndige ndũmĩrĩri yaku marĩkia ndĩranginyĩire wendo ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ tũngĩathire no tukondige mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa DJ Bad Shifta Maria Shifta baba ugakipe ya gĩtũmaga wende mũno baby ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩ ũrĩ itĩo wĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tigakũherithia ũkatoke mũciĩ ya gĩtũmaga wende mũno baby ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩ ũrĩ itĩo wĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tigakũherithia
ukatoke mucie wele goro ona mesiria makwa birio donge noe mwihoko wakwa mwele goro ona mesiria makwa birio donge noe mwihoko wakwa It's your guy, DJ Box. Nenjoe ndari ni uretekirie na ni uramenyirire gutire kendo kiresa mata muria wa wendo Etago DJ Box wena orekeriga ndongimenyeka we wakwa tene igoro na the ikinya gwa ikinya gioketo-ine tonyitanite tumaririka we ale wakwa niende wa iho wale anganda Kayembere maondo ni mega Tunda Otherwise maondo ni mega You are my number one Somora Etagwo DJ Baja Omuthene Eva ya Valentine Sonye bosi ya weda Omuthene nyige wega na twina DJ Baja kinya ciande tha mugwanja cia miaraho request yaku rwimbo ungienda rukinyira mwendwa waku na utwikire kuria gwa tutu 989 Oguo peke yake DJ Baja aruona twire ukwenda rukinyire reke tukongwira wendo uria kwagireire na njira ya nyimbo na kwira na nginya ciugo njega cia wendo wega hana tugacie na mwana Aeleke jiwe kwena andu aingi muno me utambo-ini ntoko tukiadumirisha thutha wa kahinda gatari kuraya no mbere da muthikiriria reke tugutware kundu gwitagwo Food Fit twathie gwa Food Fit muthikiriria na waigua tukiuga Food Fit ni kuga ni irio njega irio ithondeketwo uria kwagiriire na ni twi muthikiriria ringi ni ukoragwo na ciana ugacirugira thukuma itikwenda ugacirugira terere itikwenda managu itikwenda mucere na warora niki iraga ringi na ga flavor kanini undu wa mbere reke tukwire ati manyeni ni mithemba mingi etiga guturia family yaku na thukuma etiga kumaturia na spinach marugire managu marugire terere marugire mrenda na mboga icio turaria ciothe cia uhakunja ukiruga kabici ri ringi kabici kia white oro uguo nikionekanaga gitari gitakuguciria maitho wega no ngithie uruge kabici wega ungretere karati ni amba yagia karangi keho riu ukimeruga ri mikire ka garlic kana ga saumu wakiongera mucamo ugati ukinengera mwana waku ona ndakumenya akirikia kuria kabici iyo ni kamucere ukwenda kuruga tiga kuruga mucere boring ate wa white oro uguo ni wona waruga mucere waku wahia Furi kange kandori etakorwo na hoho cia mithemba yothe ni koro hoho cia green ni kore cia red ni kore cia yellow cia twika crunch hani ekira mucere hau manengera ciana ciaku cigukuria mam hii ni ile mucere unapikaga aikoro ni boso raruga muthikiriria boso ni ciendaga gwikira tumadoido ndukaruge boso plain yoro uguo ni wona ikaranga boso ciaku ciekire ka garlic garlic etagwo kitunguu saumu na ndugekire kiingi gakiubu kamwe tu ni kaiganite oro uguo ni wona ugikaranga na gatunguru o wega ndugacamukie mboco oro uguo ikara ukirugira family yaku korwo wi purposeful ati niwenda marie irio ciena mucama mwega irio ciena kindu gitagwo nutrition tauga ni kindu gitagwo tofu turakaranga ongerera dania ngai ongerera tugariki kana gasaumu nyanya na gitunguru wikira manengera family yaku tuboco tu wone makuhata tuothe maugaga njahi ati itire mucamo ni wona ugikaranga njahi gretera tukarati hau wega ikira ka saumu kau turakwira ikira ka gareki hau ikira ka hoho uigue sama waja ni wona ukiruga cabaci tiga ukanda mutu oro uguo thiini wa mutu ucio waku wa kuruga cabaci ri gretera karati kou thiini uruge tu cabaci twi hotwa yero kana irenge coka woe kinya ka gareki gretera thiini wa mutu ucio waku wa cabaci ikira irenge kou no agatwekete chemical asa turatha kona ici cia kawaida natural ciana na ikuria
kunina muthuri ni akuri wega ona ndangiumagara ni maria ma vegetable mena nutrition mwili mena hinya mwili ni guthondeka yani ni guthondeka irio etagwo food fit kwa meza twaweza na kwa mutambo-ini no twira we nike wikiraga thiini wa irio ciaku igatwika ngwa twandikire kuria gwa tutu 989 thaa ithano nirikitie kwihanda Fidelis Wang'ang'a haha na roka nyu moro ma thaa ithano tugicokereria twina DJ Baja umuthi ni rwimbo rutari mihumu bas ukura tu muziki ni thaa ithano. Good morning Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro maitha riri ria thaa ithano. Muingi ni urutite maoni ngurani thutha wa kiama kia ODM kuga gigukorwo gigikinyira giturwa kia munini wa president mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite wa 2027. Amwe aria maritie na metha itu ya mohoro maugite mutongoria wa bururi President William Ruto ni afatairio ni kura cia kiama kia ODM na kuoguo hari no huthu munini wake Kindiki kurwo ni giturwa giake. Athuthuria maundu moteti magikindira ndeto ino makiuga uteti-ini ateti matongoragio ni mwiyendo na uria mangigunika o ene. Ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna uraikia ndeto ino kabiru. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. Ni mĩario ya nahau gabere ya mutongoria wa kiama kia ODM Daktari Oburu Odinga akirira munini wa President Professor Kithure Kindiki ati kiama kia ODM gitire na bata na giturwa kia munini wa President. Oriri kiama kiu kiiguithanirie kurutithania wira na kiama kia UDA na ona muno makiria mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite. Indi thiku nini thutha ucio Oburu akionekana kugarurira murugamo wao riu akianirira kiama kia ODM gifatairio ni giturwa kia munini wa President kugikinyanira ni meguthie na mbere na kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza mwerekera-ini wa githurano kia mwaka ukite. Hiyo kiti ya Deputy President ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Ni ndeto iria ithiete na mbere na gutumura mawoni ngurani gatagati-ini ka Kenya na atongoria athure a Kenya makiuga undu ucio ndubatie kuoyo na uhuthu. Kuona miario iyo ni mweneni wa kuonania Professor Kithure Kindiki aya gugatunyukithio giturwa kiria anyitiriire na gicoke kunengerwo mutongoria kuma kiama-ini kia ODM. Nguria Kindiki atiriri tono urathii ugitetagira mundu uyu ri urenda gukerwo atia kana urenda kwirwo na thiomi iriku ingi ungeigua kwirwo ati giti kiu giaku nduri ho 2027. Undu wa mbere Ruto ni aramenya ndari na kura gwi Gikuyu na nduri kura akamurehera aria riu arenda kura yao ni ODM. Koguo Kindiki ni haragirie kwehera na ndakanacoke na uko gwitu akiugaga mbu already eritwo. Kuringana na Elijah Njoroge muthathauri wa maundu ma uteti kuma mwena wa Elbagon Moro augite Kindiki ndabatie kuerera miario yo na uhuthu kuona ni kuonania kuri na njama ya kumutunyukithia giturwa kiu oriri akoretwo akihuthika ni President William Ruto kuhurira ndebe tabarira cia thirikari kirima-ini. Njoroge akiuga kingikorwo kiri giconoko kinene kuri Kindiki agitunyukithio giturwa giki oriri akioereire thutha wa uria wakinyitiriire Rigathi wa Gachagua kuhagurwo. Ingimuria atiriri akorwo murutwo mwega wa history amenyo na Rigathi wa Gachagua ari oho okire na nungire kahwa eke mathabu make wega mage siasa amenye hiti ingienda kuria mwana wayo yamba kugara nunga mburi mathabu macio agika eherie giti kia Deputy President beyond 2027. Andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thirikari nene ni yambikite mihango ya waki wa nyumba cia gukomwo ni arutwo thukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa Olkalau. Thukuru uyu uria uri na makiria ma arutwo 400
ukoretwo githomithia kaothi ngurani kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie taũni-inĩ ya Rũriĩ. Simon Igure ni aratarĩria. Aikari taũni-inĩ ya Rũriĩ maugĩte wonjoria nĩ ũkoretwo warahũkĩte na gĩkĩro kĩnene, kuona arĩmi nĩ makoretwo makĩona thoko ya magetha ma mĩgũnda yao kumana na namba ya arutwo kuongerereka thukuru-inĩ ũcio. Namba ya arutwo ĩgĩtanywo kuongerereka rĩu kandarathi ya gwaka nyũmba icio ĩrĩkĩtie kũheanwo. Anake aitũ itũra rĩrĩ nĩ magũteithĩka na mawĩra, atimia mama mboga akwendia mboga harana nĩ mateithĩka nginya andũ akũruga. Koguo turauga Rũriĩ tũtigũkorwo twĩ harĩa tũrĩ rĩngĩ. Maugĩte arutwo makoretwo makĩinũka mĩciĩ na angĩ gũkombora nyũmba kũraihu na cukuru, na ikĩro cia gĩthomo cigakorwo cicokete na thĩ. Makiuga rĩu ona arutwo kuma nja wa Ol Kalou nĩ megũkorwo na kanya ga kwamũkĩra gĩthomo kuona nĩ marĩkoragwo na gwa gũkoma thukuru-inĩ. Wona ciana yakwo nĩ tũkũgĩa na ciana nyingĩ, na koguo itũra rĩrĩ andũ a itũra rĩrĩ nĩ megũteithĩka na maũndũ megiĩ biacara, ona kũrehaga indo na kwendia indo thĩinĩ wa cukuru ĩno itũ, na ciana citũ nacio nĩ tũkũgĩa na chances nyingĩ cia gũthomithia ciana citũ thĩinĩ wa TVET ĩno itũ ya Rũriĩ. Mwandĩki mũnene wa thukuru ũcio Rufus Kiuna augĩte marĩ na arutwo makĩria ma 400 na oho akoria aciari gwĩtĩkĩra ciana ciao kwamũkĩra mathomo maya nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra handũ ha gũikaraga mĩciĩ matarĩ na kothi na wĩra. Arutwo aitũ nĩ megũteithĩka mũno tondũ for now tũtihotaga kũmahost gũkũ cukuru thĩinĩ, koguo we also fear for their security as much as they are residing outside there in hostels cia andũ kĩũmbe. Ne tũtiramenya ũrĩa maraikara, no tũkiuga tũgũkĩhope na tũgakĩũria landlords magerie maigire security. Gũka kwa hostel ici haha nĩ igũtũteithia mũno even in kũgĩa na population nene tondũ for us tũtingĩhota kũingata mũrutwo aingĩrĩte cukuru na akanjia gwĩka kothi in between the term. No landlord arega kũrĩhwo mbia ciake nĩ ekwĩra mũrutwo ũcio kana ahinge nyũmba na nĩ kũ discourage mũrutwo ũcio gũthiĩ na mbere na kothi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngothi nĩ mĩthemba ĩtatũ, ona nĩ tena. Harĩ ngothi tugaga nĩ oily, harĩ tugaga nĩ dry, harĩ tugaga nĩ sensitive, na no kũrĩ combination. Yaku hihi nĩ ĩrĩkũ? Angĩkorwo ndũĩ, ũria mũtaaramu na nĩ egũgũtaara ũrĩa ũgwĩka gĩthimi kĩrĩa ũkũbatara nĩgetha ũmenye ngothi yaku. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkoraga nĩ wahonokio na mbia, ndũkũgũrithio indo itabatarainie ngothi-inĩ yaku. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga. Tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde the kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ araithara nginya mahoya. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Cham cham.
Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Nima nemetwo ni kuria nyeni wa Karĩndĩ. Utaki uyu uria nyeni irugagwo we uyo gucamukia. Kari kiciendaga gwikwo na cio. Ni uyu no nguhe uhoro wa Food Fiti ngwire ati nyeni ciagire nuko ci part of your diet. Ona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya, nyeni cia mithemba yothe ngutaririe uria irugagwo. Aya ndukindaririe kundariria tha ciga. Reke ngwire uhoro wi Food Fiti. Food Fiti o muthenya mwambirio nginya gatano tugithĩrĩrĩka thĩinĩ wa mitambo ya Inooro FM. Samania kuo Food Fiti kwa meza twaweza. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ithe wanjĩraga tũthiũ hiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre. Mwaka nake ũhiki-inĩ onanagia mũtirĩ nake na ndehũgũra na kũngĩ ũkamũnĩra ritho. Ndathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ. Mendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihigo rĩmwe mũriganĩirwo atĩ mũcemi akorire mũkungi. Ithiona rĩrĩa wanyinagia ndaci kũu ũhiki-inĩ nĩ burani wanjoyagĩra nĩguoneka mweke. Nĩ wagĩthira nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwenete. Shida. B-U-D-G-E. Ona ngĩrũkĩra thukũ ndigacerwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa. Nathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndatwĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio. DJ Patch. Naheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ.
ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndokagĩrio thaa kenda ngatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ongerwo nduge ũcũrũ ngakama ngaraninya cia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo DJ Patch agwa mboco irĩ mbũca ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Mwendwa nĩ ndarega kwaria nongi rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda kĩũria. Ũnjĩraga ũyũ nĩ kacini yaku na nĩwe ũcio atwarwo rũmande tondũ ira warutwo igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku. Mate mwana thiĩ nake nĩ mũrwaru na rĩkorwo nĩ egũtwarwo kamĩtĩ ndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega nĩ itũire. Ithe tondũ twoyaga rũtha agũtware thenema cia wendo ngarĩ oirĩrwo ngoiga nĩ kĩrũmi nĩ ndarega ona thenema icio. Ngwĩraga nĩ mũrata waku ũkaringa thenge ũkoiga ndũmũĩ ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ kaba kĩrĩ itherũ na mbĩa yakua. Ndũgĩũke one marũa mbica mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba imwĩkĩra mbete atuĩke waku. Rĩrĩa mũthiĩte nake Naikuru mwĩraga atĩ no mũhĩkanie mũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya kawoko kĩhendio tũire rũmande. Ndũgĩũke one marũa mbica mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba imwĩkĩra mbete atuĩke waku. Kamũgũnda-inĩ kamahũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa. Kamũgũnda-inĩ kamahũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa. Nĩndoka mũrata nĩndoima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo. Nĩndoka mũrata
kũrĩa kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo B-U-D-G-E Budge mũrata wakwa iyũkia ngeithi gĩkombe gĩaku nĩ ndanyuĩra maithori ona kĩgirĩko reke matuĩke kĩrathimo mũrata wakwa iyũkia ngeithi gĩkombe gĩaku nĩ ndanyuĩra maithori ona kĩgirĩko reke matuĩke kĩrathimo nyũmba ya mũmbici nĩ kũharia tondũ ona ndakira no ikario kawaiti tondũ nĩ ũtaũkĩirwo nyamũ kĩrici-inĩ cia mũciĩ wega onake mina ndathimi nĩ tũĩ atĩ cimaga mũciĩ twaga ũrũmwe tũgayũkanio njerwa igakamagĩrwo ikaya tũkĩamũkĩria rũrĩa rwakũywo nĩ tũigage wendani mbere Wiki witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithanio gwĩtwo mũgĩkũyũ tikũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene kwĩtĩkĩra na kwĩenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio endani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ endani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo Shida Mũndũ mũgeni ataũkĩirwo atĩ tũmĩĩtage tanakĩra kaigũ na komũ nĩ maiguithanio ciana teithio moitirũaga kamatimũ na njamba nĩ itugĩ nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara kanua gothe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikara imwe igwĩte mbũgũ ya thigani rĩnjĩra Tiria nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe tũgonderera tũhurujanio tũkarigia twĩ njararũĩ mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo na maiguithio endani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo Tũtũmire nyũmba cicirĩrwo ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ndehoya mũtige kwĩenda mombe mũcokie maitho na mũciĩ mũkĩaranĩria kwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro tũkũiyũria ikũmbĩ twendia rwĩga tũgatahĩrio na kameni This is DJ Budge kĩo gitũ ndĩkĩ twamenerwo tũnyũrũrio twĩ twĩtahĩri na tũkĩraga arĩa angĩ metoro kũmatha-inĩ rĩtanaitĩka gĩkũyũ gũtiriri mũkanyekanyage gĩkanyĩre rĩngĩ warĩire ndagathinie waihire nyũmba itirĩ ciarĩ mandĩra mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo na maiguithio endani mbere mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo arĩa metoro nĩ marahũrwo na merwo nĩ kũrĩa ũndũ naĩ itiĩkĩenda kũrĩa mwana yambagia kwĩgwatia aranunga mbũri thĩna wa mũgĩkũyũ nĩ ũtige kuma kwĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ũrigithathi wa maithe maitũ tũtikawendie mbeca igĩrĩ nyũmba ndĩkagwo ta ya wakinĩ ĩno nĩ iyagwo mũrathire tũgĩthita tũtigatagwo mũruĩra kwene ndomaga nĩtwambe tũnine ruo ngoro tũtanakinya gũtua matua mwana nĩ ahũrwo acoketio mũciĩ tondũ mũciĩ arenda teagwo mũkana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio endani mũkana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya ndĩrarĩrire maithori rita ithathatũ mbura yurĩte ndarace gathiĩ na kĩguũ ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ nĩtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyũria
Sarete vitu mwari wa mugondo itane B-U-D-G-E Badge Ndirarerire maithori rita ithathatu mbura yurite ndarace gathie na kiguo ndina kiriko na mwendwa wakwa wa njugu titucemanie tutuka-ini twa nyũria Sarete vitu mwari wa mugondo itane na niwe wanyonithanirie na wa njugu Sarete vitu mwari wa mugondo itane na niwe wanyonithanirie na wa njugu aya wa njugu era ndaikarire rũĩ gĩtĩ-inĩ rwa rũĩ njetereire rũĩ ũtukũ mũgima ndũĩ gĩũke kĩũmba mũtwe-inĩ wakwa igũrũ na ndienyagunyie mũraya ndikerũmĩrwo ndũĩ kĩambĩrĩria kũrĩra ũiĩ ĩkĩnyũrũrũkĩria na niĩ ngamage ndũĩ kĩambĩrĩria kũrĩra ũiĩ ĩkĩnyũrũrũkĩria na niĩ ngamage Hindi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda itewe wa kerĩ iti ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho ithiko na mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njogu karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macho na iembe Endelea kunywa muchuba mugithekaga na rombe nacio ciana irĩgwo cũĩ no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩnjereri wathi ũrĩagĩrwo thĩno na weterere ithĩkũ na mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩra ũkĩndĩra mũhuko ta njogu karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macho na iembe Mwendwa kengwire no nĩ thĩna nĩ angariũko nyingĩ kama umerũ nĩ ilaga ndũkĩambe aũniĩ gatiũĩ mwĩri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na kero nĩ waimba menye nĩ kĩimbũkaga obiũ ithĩkũ na mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩra kĩndĩra mũhuko ta njogu karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa kĩwendete ta macho na iembe Nĩtũtiganĩte na nyamura nĩtũtiganĩte na kĩũmio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Jerry wa Unji ũrĩa vote vo mendarie biũ njĩkĩte ũru ĩkũndukanĩria ũkĩna igatanya njĩkĩte ũru ĩkũndukanĩria njĩthĩ na ĩu andũ kũyanĩirie nduĩkano na gatathĩ ngũrwe tũiganyanĩrĩire rũrũ wendo ndingĩtobora nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte na kĩogio ndĩraigua menete wendo wakĩo na ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Martini walo Martirio kaheka mami ũrĩa wĩka
na monyo ni motino kana nĩ kĩũrĩre okorwo nĩ ndawa mũrimũ ũyũ ndũigũkĩnjũrage ndirĩ na ũru thabarĩ yaku ndaigua ndiota na ndingĩũmĩrĩria gũtukania maĩ na maguta nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte na kĩombio ndĩraigua menete wendo wake ona ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tũnambire Bichobu JJ Gĩtahi ndagĩtarĩ ũũ nĩanogia ndũmwerekererie mũndũ mũru na ndũiguaga wahanire kĩũra iroga rĩgĩkĩũraga ũthoni wahanire mweri ũrĩ njotũre wĩroragĩrwo ihĩrĩ cia itũra iroiga woyaga ta matatũ. Thank you. Asante sana. Etago DJ Baja mudi wa Friday githaine giathirika na thaici ithano ihandite wega eka 32 mugure wa Karoiro kuja kidogo ando sports yaku ni ciakirehe ona gutire kindu cirehete wari mwena ucio ri no tuhe brief umana news cia Arsenal. Unajua mlifanya ile kitu jana tulitoka draw na atumire rere andu kiria cihie muno so bet tondu maraigerire tuhote akirugo muko mwitikitie nitugo mwiraga mashabiki manyu ate kichwa ikienda sana no inywe ni nywe the best ugo Arsenal maradroire na Brentford re no ugo madroite na West Ham ao Man U no rumwake na rere Manchester re na Arsenal re tutira target tikindo kimwe tutire ligi imwe twerigie imwe ni English Premier League lakini tuko ligi moja but kana kiria mundu aratanya ni tofauti ithu tuyoka ligi twarikitie na bashigana last season 17 ashamani akiria DJ Mike unajua wewe unakuwa unafinyilia watu badge twariki na bashigana 11 yeah 11 kana 14 twari 14 yeah thank you wa Manchester United yes wakuga kana twakuga maudu mothe twarikite number 14 yes tukiambiriria kimera giki ri tukiuga atiriri target ya Manchester ni tondu tuonekete tu wa dhaifu wa nyonge wa matai na kuria mari niguo tungikorwo tukigira top 4 ikaiguikana tari gikombe twa shida so sahi tumete number 14 to top 4 tukiingia top 4 sisi tutafeel kama tumeshinda kikombe reu ure na inyuire mwanagirio maita maiganona kuma 2004 thank you very much miaka ya kinya mwana waciaritwo hindi yo ena mucie kirie kugia na niguo ena mucie aya rikarere mena mucie aire tu by the aingi ni mohokete ni miaka mingi ni miaka mingi ni mingi acio ni ire tu akiriwa yes thank you du nuona du no akira story so target itu ari kurikia top 4 Arsenal mwari mugerie na thutha wa gukorwo musemete musamaga mugacamana baigire uguo mukiugaga next season rwimbo ruri mwako kimera gikiri 2025 2026 ni turetikitie fiu ni mukuoya na kaire mutetikitie ai shaenda no we are still 4 points clear todo iyo cicio ni game cigana no icio itigarite that's a game and a draw which is very hard for adume wetu sete makoro makiruzi kai sete makihura na yuto ko twitoro philosophy we be playing no iga ni mutu kwato mugithaka mutete point kenda sete kerika kuhindi mwari na gap ya point kenda gatakati kanyu na city sete kerika du sete kuma January okete rikavete point cio ciothe muraharuruka mugithinako tutiraharuruka riu hakuti mwico kwanza guthukia muno ni mukanyitwo ni Wolves yes next fixture kwanza ni mwana yes tamutimire ya namba ya mwisho kuma hau muracemania na tote atote sasa ni wanyonge tote ni wanyonge umenye kitu kia mbere tote mena coach mweru doesn't matter okay haya it doesn't matter we isi like tuge Arsenal the worst that can be there neither Arsenal na mathaka mwathaka mukarikia mwi top 3 hari age tuguthie muno neither 4 points different uguo ne kuya ona ligi ikihotwo twakorwo bado riu the least points igakorwo cigatagate gaitũ no gikombe ni kiao ni kia Arsenal Gunners gikombe ni kia Man City
no riu ucio ni guhoro uri ukiriho uriko ni ta githiu Nĩ gĩthiu. Nĩ gĩthiu. Nĩ gĩthiu. point inya kende ithi mutitete no sawa inya mugutereka cigana na kenda ni mute Kwanza reke nyambe ngorore goal difference yanyu. Nenda kuona Goal difference yanyu. Mugure bai. ni mbaya Aya, ufatie kwamba guthikiriria. Thikiriria. Man City Day. Listen, Man City Day. Mena bao 32. So a difference of 2 goals. Tutaona. Eka Man City mathaka Arsenal metoro. Ati matweke ni magore. Thikũ ici City ihũrĩte bao nini nĩ kuma 3-2. Ona niguo mũrori. Inyuĩ mũranyitwo nginya rĩga timu. Kuma January ri ni muate point kenda. Irarĩ toro. Na murahura. Ona wakarĩndĩ tũrĩ o haha ugĩte maratũhũra tũrore mwena ũmwe. Mimi kitu najua ni ati Arsenal watashinda. Pole sana. Uongo. Pole sana. Imeenda. Acha niende. Aisia. Atu Arsenal. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Marika Merindi mawathani ndi wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ oi kwanyu kwerwo atĩa gwitũ gũtirĩ na mbara no mũgeithie nĩ mũthuri ũgwĩtwo Daniel kana ithe wa Oscar meno ya gwitũ nĩwe ũtũrĩra kawaga kakano kariterwo thumu ũyũ gekĩrwo mena mũthuri ũgwĩtwo Ngigĩ wa Njũng'wa athuri ũcio rĩrĩa arĩmi nangĩ matigarĩte matiganĩte maiga ngũgeithia mũno nĩ ndageithĩka nakũrie kana kwanyu nĩ kũrĩ kahũa gwitũ gũtiĩ kahũa tondũ kahũa karĩa gatũkuhĩrĩirie rĩ gethubukia gwitũ andũ marĩ magai ta mũthuri hau nĩ akoithagio wĩtagwo Tuco kana ithe wa Nyambura rĩ mũthuri ũcio nĩ mũrĩmi bela mũthuri ũgwĩtwo Addison mũthuri ũcio ithe wa Eric gwitũ hĩndĩ ya kahũa no ũcarie mũruti wa wĩra wake yũkeni magethaga marĩ ma kahũa mũno ũgethi wao ndiũĩ no nĩ ndĩkonake mũgũnda ta rĩu karutĩte mahũa rĩ andũ tigiori rũcio rĩu rĩ ũka tũraragia cio ũhoro wa ũgotho na ũrahutio ũhoro wĩgiĩ irua na ũrarĩ ũndĩkĩrie ũhoro-inĩ wĩgiĩ rĩrĩ ũgotho ũcio wa mwanya rĩ ũroka atĩa hau tũngĩũtaũra atĩa na nĩ ugire nĩ mathaga mũndũ ehumbĩte na kũraringana na igongona rĩrĩa arongoreirie to mathaga mũndũ ũcio ta mweri mbere rĩ nĩ eheranagia na maũndũ mangĩ ta gũkunya mbaki agekunĩkĩra gwake nyũmba atĩ ndagacemanie na andũ kĩmenyia menye wa kũrigwarigwo hake agacoka akehitha andũ nĩguo matikahĩtanie kana macemanie na mũrũgi tondũ Njũgũna haha igua gũkunya mbaki ona ta rĩrĩa ya igoto nĩ ũhoro wake nĩ akoka thingira oka rwĩmbo nĩ akĩũĩ ona ngũtuĩria ngona ona mũndũ ũgwĩtwo rĩri marinda ngĩrigwo acha mena njebu nĩ moĩ no gakarwĩmbo kũrigwo aminiga kamonde oyo kũrigwo no arigwo no kunyamba kĩndĩ kuga atĩa rĩu rĩ mũthuri ũyũ amba kũhinga mweri ũmwe mbere ona irio ndarehagĩrwo nĩ mũka aca cianengeragwo mũthuri ũmwe wa igongona agacioya akamũrehere nĩgetha ndagagũtukana na mũka rĩngĩ rĩa mũka mahinda-inĩ make ĩtũrwe na kaingĩ ningĩ mũthuri ũyũ rĩ ndacemanagia na andũ aca anaga ta athuri arĩa makoragwo marĩa maturangurua magongona arĩa maimĩraga o rĩrĩa kwĩna igongona rĩa gũthaitha Ngai kana rĩa gũthaitha ngomi nĩ kwarĩ magongona metigĩre mũno Gĩkũyũ-inĩ atĩ mũthuri ũcio atũraga thingira na ndaimaga thingira aimaga gwĩ gĩtũmi kana akĩonwo nĩ rika rĩa matathiĩ rĩa ngũrũ nĩguo agĩkĩrwo ndeto iria ibũrũri oguo noguo nake mũthuri ũyũ akoragwo hana tondũ nĩ mũgongoni no arĩ mwena wa ũruithia mũthuri ũyũ nĩ akoragwo akĩharĩria maũndũ make na mũndũ ũrĩa ũkamwaraũra hau na acoke amũtherie biũ no mũndũ mũgona akamũtheria na ira rĩu akiuma hau agĩthiĩ kũrĩa ndena thahu enaguo na ũrĩkũ ũcio nĩ mũruithia
na wametagwo Ariringi na Wariringi makorwo marĩ thigari kũndũ kũrĩkũ na makoragwo mehumbĩte mathaga na makĩoa rwanyaga nĩgetha tondũ nĩguo itarĩ ikaraga mũndũ ũcio marĩ akũrangĩre gũtikaingĩre imũndũ iria cihũtũkaga igathiĩ kũndũ guothe kũrarĩhio kana kwĩna magongona acio marĩ ta thigari cia kũrũa na Watiri matiakĩagaga hau hakuhĩ na Iruhi nĩũndũ wa mathĩna marĩa mandũ wonaga no mũthĩ kũrĩ imũndũ cioraga kana kĩngĩ kainaina kana gĩakaya kana gĩakĩrĩra rĩu bacio mothe gĩgwĩka-rĩ Ariringi na Atiri wakoĩ wĩra wao ũguo mũndũ ũyũ agamathaga kũringana na igongona rĩrĩkũ athiĩ gwĩka atĩa na nĩ rĩrĩkũ. Ucio nĩ Mũthuri Tirongo Makungu wangu geno tuma nake studio Noro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale ya Mbu na nĩndĩ kamwe cabuno kĩroro manyambo kĩrotherema. Ucio nĩguo ũndũire witũ. Ni manemetwo nĩ kũrĩa nyeni wa Karĩndi. Ũtakĩũĩ ũrĩa nyeni irugagwo we ũyũ gũcamũkia. Karĩ kĩciendaga gwĩkwo nacio. Nĩ ũĩ no ngũhe ũhoro wa Food Fit ngwĩre atĩ nyeni ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo part of your diet. Nĩwona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya, nyeni cia mĩthemba yothe ngũtarĩrie ũrĩa irugagwo. Ndũkĩndarĩrie ũkũndarĩria thaa cigana. Reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ Food Fit. Food Fit o muthenya mwambĩrĩrio nginya gatano tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Gũcemania kuo. Food Fit kwa meza twaweza. Na Friday. Kanende na Friday. Guy. Ukanaga genuine ri. Yani gikero gitihithikaga. Nginya ndirauranga. Kanende na Friday. Nĩonire kandere ndako hagi prezo. Nĩ kana rekere ndako mwĩra. Akuhetwo ya holiday. Ole tingirokire. Wewe tingirokire. Nikirendaga. Nyamũ ici ciĩtagwo vendera no ko ingĩrĩ nuthu. Wewe tiga kwaria ũguo. Kĩrĩa karĩmbo kanini haha ngwĩre. Mũcirie na ũũgĩ. Thenge ona wamĩthambia no ĩrĩ nunga. Thaa ithano mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka cigana na ndagĩka 45 kana thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 15. Gwĩciria arenda kũgeithia prezo. Arauga atĩrĩ tondũ nĩonire ĩmũnengere mabataro mayo. Rona atĩrĩrĩ. Ingĩhoya rũtha-rĩ. Ingĩtĩkĩrio gũkinya. Araugire atĩrĩrĩ arenda gĩtĩ kĩa MCA na kũu kwao. Nĩ arairwo ihinda. Asa nĩ arekirwo interview nĩ Citizen TV. Marakĩmũria nĩkĩ ũkwendaga na president. Arauga atĩ akoretwo akĩgeria kũmũkinyĩra. Nĩ ararekereirio for the time being. Nĩ ikare harĩa nĩ ndĩroka. Nĩ ngũgatwarie. Reke ngwĩre. Niĩ ndĩratigĩria security. Nĩonire? No mũhurĩria arahuririo. Ngai. Onake ona ndanarekwo akuhĩrĩria. Aronete nĩ ũyũ. Ngai. Aramwe. Etagwo V1s. Aramũkuhĩrĩria. Arahuririo. No nake nĩ guts. Warauma president kwanza na thutha. By the way na thutha. We. By the way. Ona to munyaka hau mũndũ akĩrathagwo. Yeah. Yes. By the way na thutha. Eni.
That's serious. Ni munyake na guo. Ndetekerire gukinyira muthuri ucio ri. Nana gukinyira muthuri ucio atangikone arenda umukinyire ri. Mwe mwene ateuge mwana kia yuka. Tondu menyete riri. Akire guts. Kadeo hari araumire na hari irokire gutigithukanirio reciria ni ha. No ni aria mo security rahiukire. Tita yena kiro ni ta karata. Hai karahuririo. Na ni eri marokire marona. Akigwa ni gukinya hari athiri. Nikionire tukira wa karindi atiriri kuheo time ya guthie stage ati uge unauza bag mutumia uria ri. Ndironire gikwa interview ni Citizen TV akirio ni kiarendaga arauga ati akoretwo kiria gukinyira president akaremwo, so jana alikuwa anataka kumwambia anataka kusimama kiti ya MCA amsupport. Kwa hivyo yenye prezo alikuwa anasema ili haikuwa ya maana. Arafu Kadeo araugire ati ni kurikia ararikagia speech. Mani karahuririo. Prezo ni avenyire ari security. Dagika. No security leo. Security ya president re. Nego fatara bado ecirie kere. Tonona last week eno gero mire crowd in aroka he president direct. Na retekerio ari hanini acokera raika na thutha ni mahakwaria. Maracoka bado marareheria ngi aikirio kiratu. So macio mothe me combined re ni kuga hena handu irathie karenga kidogo. Kwanza ucio raumire mwena wa VIP. Eni araumire mwena tondu na hari araikarite ri alitoka side ya nini ya VIP ya nyuma arari VIP akire guthima akona hahe na kamweke na ni gika abotige wa karindi mundu ucio arenda giti giake arenda giti kia MCA wana kuu kwao na arari hari VIP maikaraga aca arokire nigutuikania wega bado hari ona kiuria harare ni president mweke hapo tutaongea. Ewe ndirona tare kwaririria cia siasa. Okay, makingo kidogo. Na ukwira akira ngathi haria ararangire thi mbaru igiri ri. Itirari ho. Ngai. Nie ndingegeria. Nie reke ndore mathina makwa. Ngarikia na ruciaro rwaku kidogo. Day by day. Ngarikia na ruciaro kidogo. Ngai. It's not easy. Tondu menye andu aria nginya maramweheririe hau ri umenye ni turenda guitira mutu twita security marakenda kuonania ati security turi ahuthu urenda gutuitira mutu tondu gwiciria mundu ucio angikonania njuru ri wega baithire kororare no ndu kororare na ni anjuru ri wega muno ni angirekirio wega no riu ri in fact we muto na to mutongo na to prezo we mutongoria wothe itha wa bururi yo kana uri ungi ni kurabatarania ga security kidogo ningi ona muthuri ucio aratigirie to second igiri na ni angiranyitire gicuri kiaguo angiranyitire gicuri kiaguo nginya prezo araugire neke kiu kiatukira haha akeiguire vua araiguire vua no na riu horia hitokagwo ni ngari muthiete ukaigua vua no kayona security ni ko trained security ni ko trained ukarigwa atiriri speed yo muthuri ucio arathire nayo hau ri na ndarehariirie he mundu urathie na ndarehariirie mundu no na ke mwana kesho ka muthuri ucio ni njui hari araire umuthi akoni araire toro ndaraire toro we no reciria no arekwa kwa atakuwa funza reciria na kiteke kia MCA thaici ni arakienda arenda agiriku thaici arahoya gutura muoyo handu ha giti thaici handu ha kuhoya giti thaici nyondo wa siasa ri no akorwe safe mae kumwikira maundu hello hi hello ko hana atia jitago wa karindi twihana kamonde guku ni kwa Inoro. Okay. How are you and good morning? Me, I'm fine. Turacaria Martha. Ndivyo ayo. Etagwo Martha o? Martha Mutheni. Martha. Riu ni tugucenjia nigetha Ngai. Riu no atonga. Martha Kaveke Mutheni. Niwe. Riu ri Mutheni ni ritwa ria family. Ndiria baba. Ndukiambe oa ici 10. Cia kuma gwa Changamkia. Wow, thank you. Wibange nacio. Wiko Maritha? Ni ndi mwena wa Kabati Mukerenju. Kugwe thayo. Muingi biu. Na Kariua. Karete. Muri ka thimu yaku? Riu wibange na Valentine ni uri mundu?
inde nake riu ndwakwira ni ukumugurira kanyamu angiria umukenie uguo kidogo ndakwira uguo na to mahoa aigue nake ni endirwo nikuria ni muri children riu ona ciana iria gakoko wega cigue mami wao ni ekaga kaundu. Thank you so much. A happy Valentine's kuma kwa Inoro in advance. Kuri we na family yaku geithia andu eri makuigue mitambo-ini. Nikienda kugeithia sister yakwa Ekeno Githanji. Etagwo Emma. Emma Kamau. Aha. Na my brother ekuria mwena wa Ikamba-ini cukuru. Nake etagwo Richard Boru. Aha. Na my mom Ithanga. Etagwo nyina wa Susana. Aha. Na muthuri wakwa Kabati. Ne nguriganirwo ngurigagwo atiriri. Niwe ngiukire wa mbere. Nawe. Ongiambirire US. Muthuri etagwo atia? Etagwo James Murigi. James Murigi. Muthuri wa Maritha. Amenya Maritha ebeca-ini. Ngoragwo mboco-ini. Ebeca-ini. Congratulations to you, eh? Thank you. Thank you, darling. Akaigua ciana ngiri 10. Na kwina mbia ingĩ tũkũheana 10 rĩngĩ. Hena ingĩ 10. Ũkũhinya *236 *2#. Oguo peke yake mũthikĩrĩria *236 *2#. Wĩingĩre thĩinĩ wa Changamkia. Changamkia nĩ Valentine, nĩ weekend ĩna maũndũ maingĩ. Tũkũnengera 10 ũbange nacio wega na twauga ndũkegũmĩre atĩ ũcokia ngaciũria 5 agaciũria 4 aca. Kĩũria kĩmwe nĩ kĩiganĩte, wecokia kĩu kĩmwe ũcokie relax. Weterere thimũ yaku kuma kwa Inoro ũgĩtĩrwo ciringi ngiri 10 tũgũbange wega onawe wĩigue mzuri. No akĩigua ũrĩa ngũkwĩraga. Yes. Mũthuri ũcio rĩ. Ũyũ wa kĩrĩa wana gũkũ rũgongo. Ũrenda gũkinyĩra president. Arenda gĩtĩ kĩrĩkũ? Arenda gĩtĩ kĩa MCA. Thaa ici handũ ha gĩtĩ arenda gũtũra muoyo. Eroni waigua na maitho. Agĩkwa interview na Thaa Eroni arenda gĩtĩ kĩrĩkũ akaugua na hatirĩ ndenda gũtũra muoyo. No rĩu ũyũ naniĩ njũria atĩrĩrĩ. Kwenda gĩtĩ kĩa MCA nĩ kuga ũguthũkĩre president ũguo. Thĩinĩ wake ona ndarĩ na leadership. Aramũguthũkagĩra eke atĩa amwĩre ndĩrenda gĩtĩ. Nĩ tarĩ we ũkuĩte kura. Andũ aiguithanie na ground. Amwendos. Nĩguo arendaga. By the way. Tũkorwo. By the way kwendozwo nĩ prezo rĩ. Nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. No ũguo nĩ kũiga muoyo waku hatĩka-inĩ. Nĩ hau ũngĩrathũtie mũndũ ũngĩkũrĩrĩria. Aginya nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Thi hau. Wewe. Ĩtagwo risk taking. Ti ũguo ningĩ ona waigua. Risk taking. Hau nĩ ũkũrathwo. No ũthiĩ. Wega. Kwanza na thutha. Ni kwanza mu from behind. By the way nĩguo ndambia kũ-imagine na thutha. Ndronete ũguo. Ndironete ũguo niĩ. From behind kaba ũkiuma na mbere ona ũtuĩka na mbere ti wega. Nuona hau mũtongoria ũcio wa bũrũri, doesn't matter kana nĩ William Ruto kana nĩ anybody can be in that seat, no nĩ wona gĩtĩ kĩu gĩtithakagwo nakĩo. Ũguo ndikanathiĩ kũneana mathĩna makwa. Nilikuwa mjengo rais nilikuwa mjengo rais rĩu nĩ kamonde amwena rĩu nĩ ũyũ na no ndagĩka 3 gũkinya mwarĩria wĩ hau atangĩgĩthikĩrĩria wewe no ingĩthiĩ ndĩmũnyite kĩgoti ndakwĩra mũndũ ũcio nĩ mũnyakara arĩ naguo ingĩmũnyita kĩgoti ta mũtumia ũrĩa wauraga rĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yake na nũmenye onake ndangĩagogotora itategetheke mwe nĩguo tũremũthikĩria ciĩgiĩ food fiti twauga irio citũ mũthikĩria tũkĩruga no nginya ikoragwo ciĩna flavor no nginya ikorwo ciĩna nutrition value ĩrĩa ĩrendekana thĩinĩ wa irio reke tũgũtarĩrie macio in the next ndagĩka ĩmwe ĩroka. DJ Buds
tuture goikara tu maisha twega ona gutwika menya kana yo ndikiganaine nareke njuge thindo ya ngai ithuĩ tũgĩtũirio nĩ mwĩhoko ona wetereri wakwa ngoro yokerera nĩ mwĩhoko ona wetereri wakwa ngoro yokerera kĩgotho twĩrire atĩ nĩ aringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩ anene wake tũgekĩre ũira tũrire nyama nginyĩkĩre magũinĩ kũna mbara nene yarĩ gwa kĩgotho twahũranaga na mũkimo kia mwĩkũyũ na makena kĩũrĩra thĩ na mũndũ mũndũ njuge nĩ akĩrĩ mũthenya. Asante sana DJ Paja, togwa mũthenya Friday rwĩmbo rũkaingĩha mĩario ĩkanyiha ko hena rwĩmbo ũngĩenda kũigua na ũngĩenda rĩngĩ rũkinyĩre mwendwa waku tutu 989 kũu nĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ gwĩtagwo kwa SMS no mbere ndaya mũthikĩrĩria gĩthaa gĩkĩ tũraingĩra gĩthaa kĩa ranji. Gĩthaa kĩa ranji he mũciari wĩikarĩte handũ ũreciria ũrĩa akũrugĩra family yake. Family yaku mũthikĩrĩria reke kĩrĩa ĩkarĩaga to kũrĩa tu ĩkarĩa irio ciĩna mũcamo ciana ikĩrĩa reke mũthikĩrĩria ũgatigagĩrĩra irio ciao ciĩna kĩndũ gĩtagwo vegetables. Vegetables nĩ irio ta thũkũma, icio nĩ nyeni, no ũkorwo wĩna managu, no ũkorwo wĩna terere, no ũkorwo wĩna kabici, no ũkorwo wĩna spinach, kĩndũ gĩtagwo biriganya, kĩndũ gĩtagwo hoho, icio ciothe ciĩtagwo vegetables na nĩ cia bata mũno angĩkorwo nĩ ũgũciĩkĩra thĩinĩ wa irio ciaku na ũkorwo rugagĩra ciana ciaku irio. Ũkamahe ngima na thũkũma matiendaga kũigua nyeni. Nĩ ũĩ hena ũndũ ũngĩ mathondekera nyeni icio marĩe meke na magwĩtie ingĩ ciothe. Mũthuri ũcio waku no ũkorwo mũheaga mũcere akauga mũcere nĩ irio itarĩ cama kana nĩ irio cia ciana. Nĩ ũĩ hena ũndũ ũngĩ mũthondekera kamũcere kau agwĩtie kangĩ na kangĩ akũrie nyina wa Nyambura no ũrakuonirie kũruga ũguo. Nĩ wona mboco icio tũcamũkagia mũciĩ atĩ rĩrĩa gwĩ kũũru inyuĩ mũcamũkagia madondo mũgacamũkia oro ũguo bata nĩ mũrĩe bata nĩ mũhũne. Hena ũndũ mũngĩthondeka madondo macio mũrĩe mũhate thaburia yothe. Nĩ wona hĩndĩ yothe mũthikĩrĩria ũraruga tũboco twaku rĩngĩ mũrarĩanĩria na mũcere nĩ wona tũboco tũtũ ũraruga ũndũ wa mbere ũgĩkaranga ĩkĩra gatũngũrũ kamate na gacame. Ĩgĩtuĩka na tũboco tũtũ ũkĩruga rĩ ngirĩtĩra karati. Nĩrona to ũguo tu ũkĩruga rĩ tekĩraga gĩtunguu saumu nyona gacama kau ona akorwo nĩ gathubu gakorwo thĩinĩ wa tũboco tũu ũndũ wa mbere nĩ kamata wega. Tũkarati natuo nĩ twĩkĩra karangi thĩinĩ wa tũboco tũu. Kamũcere karĩa ũraruga mũthikĩrĩria tũrauga ndũkaruge mũcere atĩ wa plain white aca. Mũcere waku waruga rĩ hau kando rĩ ho tuga nĩ cia mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ ho cia green cia red cia yellow tatinangia hau kando tũ stripes ũguo tũnini. Mũcere ũrĩa wahĩa rĩ tukanie na tũhoho tũu. Ũndũ wa mbere tũhoho tondũ rũtihĩte mũno nĩ crunchy. Kamũcere nako karekanĩtie kamwe gwa kamwe harĩa kando rĩ ndũkĩrĩ na tũboco twaku wega nao harĩa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ũkĩrĩ na tũkabici ũrugĩte wega na tũnyanya ũkangirĩtĩra karati hau thĩinĩ. Nĩũrona akorwo ti kabici rĩ oya tũnyeni tũthũkũma tukania na tũspinach ikia gĩterere hau karanga wega na tũngũrũ tũnyanya ikia garĩki hau. No ngũraigua tũtũruga ũhoro wa spice handũ tũraigua indo na coro indo icio ciĩ hawa Kĩmani hau gathoko-inĩ rĩ ta guthũka thaa ici tondũ nĩ gĩthaa kĩa ranji mwĩre ũkwenda kũrĩa greens agũtukanĩrie managu na terere na kĩ na kwenderie garĩki na kwenderie hoho yũrugĩre ciana ũigũ ũrĩa hokaga mzuri. Aikorwo mũraharĩa kĩndũ ta kĩrĩa ta njahĩ ũguo tiga gũtuma njahĩ ituĩke boring. Thondeka na tũkarati ikia tũhoho hau thĩinĩ wa njahĩ icio ũigũ ũrĩa hokaga.
ndukamboeke ndukarie irio mboeku aikoni kuongerera kindu gitagwo flavor na indo icio turaguthomithia gwitagwo gwa food fiti kwa meza twaweza. Very nice. Akiretha thita cia miaraho Antifidelisa Wang'ang'a haha. Yes. Haha nyondo wa mohoro ma thaa thita tugicokereria is the last hour ya zerereka. Yes. And then Friday before Valentine. Kuda kuga before? Mugwanja. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Ũteti wa ngayano ya iturwa mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte no ũthiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, mũingĩ hamwe na atongoria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Baluya na arĩa maikaraga kaunti-inĩ ĩyo rĩu marenda magathukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa gavana ithurano-inĩ nene ciũkĩte. Maugĩte rita rĩrĩ magaikia kura ciao gĩkabũ-inĩ kĩmwe ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Nĩ atongoria na mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Baruhia arĩa namba yao ĩthiĩte na mbere na kuongerereka ituri ngũrani cia kaunti ĩno ya Naikuru. Rũrĩrĩ rũrũ rũgĩtĩĩra iturwa cia atongoria mbunge-inĩ ya Naikuru rĩu na kayũ kamwe makĩerekera gĩturwa kĩa mũnini wa gavana ithurano-inĩ ciũkĩte. We shall only engage with like-minded leaders where our issues are to be properly addressed. We purpose to be on the table and not on the menu. We do appreciate what we've been accorded to our people in the county government of Nakuru. But we are saying going forward, we need more than that. We shall expect anybody will be come to the negotiating table to be prepared on the position of deputy county governor of Nakuru. Kũringana na MCA wa ward ya Olkaria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha nĩwe Peter Palang'a augĩte thengia wa gũkorwo rũrĩrĩ rũrũ rũrĩ na iturwa rũthukĩirwo nĩ thirikari ya gavana Susan Kĩhĩka rĩu marenda kwambambatĩra nginyagia gacũmbĩrĩ ga ũtongoria na ũteti wa kaunti ĩno ya Naikuru. Ule uamuzi ambao umewekwa hapa umefanya mazungumzo na si leo tu. Jamii ya Mlembe katika kaunti ya Nakuru hatutawahi kuwa on the menu, tutakaa kwa mesa mahali ambapo uongozi itakawia na sauti yetu lazima isikike. Na mwito wetu ni mmoja tu, viongozi wetu na jamii yetu ya Mlembe wajiandikishe kama wapiga kura. Tutawaelekeza mahali watapika kura, iwe ni kura ya MCA, iwe ni kura ya mbunge, iwe ni kura ya governor. Na kayo kamwe rĩu mũingĩ kuma rũrĩrĩ-inĩ rũrũ nĩ mathingatĩtwo kwĩyandĩkithia na njĩra nene ta aikia kura nĩguo uge wao kaiguĩka kũgerera kura mwaka ũkĩte. And we have said this time round anybody who wants to go for a governor, sisi Waluya tumesema we shall settle for nothing less than the deputy governor. Na ule mtu mwenye hata tupea nafasi ya deputy governor sisi hatuna nafasi yake. Kumekuwa na kasumba ya kwamba Waluya wenye wanaishi kaunti ya Nakuru hawajasikana. This time round tumesimama kama sauti moja na tutapiga kura kwa kikapu moja. Tunasi Waluya wetu wote wenye wako Nakuru County wajiandikishe hapa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nake mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũnina marakara kũrĩ thirikari akiuga maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka ũteti-inĩ wa bũrũri nĩguo mũtugo ũteti. Augĩte marakara ma aikari aya maya gũgatũma mage ũtongoria-inĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgathurwo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũroka. Akĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki, Kĩũnjũri augĩte maũndũ marĩa marakarĩtie aikari a gatagatĩ ga bũrũri magũmĩire ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ ũguo aikari aya mabataire gũcenjia muonere wao wa maũndũ. Nyinyi wa Kikuyu tumekuwa ni kama sisi tumekosewa sana kuliko Wakenya wengine. Ukiuliza huyu mama ambaye origin ni Samburu, mwingine ni wa Marsabit, mwingine ni wa Isiolo, mwingine ni wa Muruya, watakwambia sisi tuko na serikali. Swali ni moja, kwani hawa
hawalipi SHA, hawalipi pesa ya housing, hawalipi kondi. Hapa anataka kusikiza watu ya Marsabit. Ukisikia mwingine Murendile anataka kusikiza mtu ya Isiolo. Ukiona mtu Turkana hapa anataka kusikiza maneno ya Turkana wala wa Korodwa. Mmasai hapa Laikipia anasikiza maneno ya Masai ambaye yako Kajiado. Mkikuyu hapa anataka kusikiza Mkikuyu ya Murang'a. Jamani, mtajiheshimu siku gani? Mjue mlitoka huko, na sisi Laikipia ni watu wa Laikipia, tuwejiheshimu kama watu wa Laikipia. Riri thĩ yothe tanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa ũgima mwega wa kanua. Akenya nĩ morĩtio kwagaga gweterera nginya rĩrĩa magĩa na mathĩna nĩguo methe ũtungata wa ũrigiti. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũheana ũtungata wa ũrigiti kũrĩ aikari mũciĩ-inĩ wa Eldoret, Toria Salome Murugi aratarĩria. Ningĩ mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere kũũrio wethaga ũrigitani kuma kũrĩ ataaramu nĩguo gwĩthema kũrigitwo nĩ andũ arĩa matathomeire wĩra ũcio. Ataaramu a ũgima wa kanua kuma ceceni-inĩ ya Celestial Dental matongoretio nĩ Sheila Jepchirchir nĩ maracereire matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũthomithia mũingĩ igũrũ wa ũgima wa kanua. Na tuko hapa kueneza umuhimu wa afya ya mdomo. Sisi sana sana watu wanaelewa hivi, ukiumwa na jino lazima uende kwa daktari ya kung'oa jino. Lakini leo tunajaribu kueneza umuhimu ya kumwona daktari kila mara 2 kwa mwaka. At least daktari ajue afya yako ya mdomo. Tuko hapa leo na tunashukuru sana. Tuko na watu wamefurahia na tunaeneza injili ya afya ya mdomo. Nĩ marathire na mbere kũria a Kenya gũcaragia ũrigitani thibitarĩ-inĩ iria ikinyanĩirie ikĩro nĩguo makahotaga gũtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wao. Nao aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu nĩ maraugire atĩ nĩ maramenyire bata wa gũceragĩra ataaramu maita maingĩ nĩguo kũrorwo ũgima mwega wao wa kanua na kuongerera atĩ hau kabere makoragwo magĩthiĩ thibitarĩ o rĩrĩa marĩ arwaru. Mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret, City of Jambion. Watu wananiambia ati nafaa kwenda sijui kuangaliwa meno, check up, ati unafaa kwenda. Kwa nini niende kwa dentist na siumwi na meno, nakula nyama, nakula ukali? Mimi niko sawa. So kama ni meno mbona mimi bora na mesa chakula nakula. So nilikuwa nimeuza daktari hapa na maambia why do I have to come and see you and I'm healthy. Siumwi na kichwa, sina malaria. Tangu nimekuwa hivi miaka hii karibu 60 years. Nimekwenda tu mambo ya malaria, nini, huko nini. Lakini sijawahi kwenda kuniambia kwamba tunataka tuangalia mambo ya meno. Sijawahi tangu hiyo miaka hiyo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gikonyore. Wa Karede arainara nginya mahoya. Marubani wametambua skills za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha Happy New Year. Akanipea dhao. Na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10. Kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikoo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya kuimportwo, we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux, nyitanagira na tabarira ya Hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini o rucini. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Ni gugwakaniria mwaki ote kuruta wira thiini wa msiriri wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Kwa ile ole umatu
Badge. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya umwe gukigea ngoe oimagikio korokoro otuko cio makihoya makinagira Ngai minyororo ikiregera nayo irago ikihi ona korokoro ine ya motorere. This is DJ Badge. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya umwe gukigea ngoe oimagikio korokoro otuko cio makihoya makinagira Ngai minyororo ikiregera nayo irago ikihinguka ona
Jesu kane kwetereire uka Jesu oyo kirereria oro yakwa iyorie na thayo niguo baba ndorie mothe ma thĩ. Jesu oyo kirereria oro yakwa iyorie na thayo niguo baba ndorie mothe ma thĩ. DJ Match Nemeava metie kandware Nerameria ndoria matete ketie Akinya damarera tene akinyu Naniele gorera ale Jesu Orera orera ale Jesu Orera orera ale Jesu. Well,
DGE Budge. This is DJ Budge. Wagana musi mwega Tugete wenyia virage mwana Ndiaro Sina siangusio ega Tugete wenyia virage mwana Ndiaro Turutinie doraga Ndi mwana ni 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 Dakaru Yewekana Moro Iwambara Itojote na weira Orea Oroara Kosia moyo wako Inapangeta koukia Urando erea Tondo eno sanjakia Enera mwana
This is DJ Budge. It's DJ Budge. Shida. Turia, asa. Hey, DJ Boss. Hey. Wake oso. Majumaga wa brewe. Wewe. Moto wa Zambi. Ni mbaya. Ni mbaya. Ningaendelea ningalibabuna. Haya ungebaribabuna, Babuna, ningaliendelea. Ningalibabuna. We. Kwena andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Matongoretio nĩ Gideon Wanyoike mwene Rwaka. Yes. Baji arauga twarĩkia show. Ũndehe Kayore atĩngĩre kabai nĩ gatũ. Kabai nĩ rĩrĩ. Nikaritaga ithano kamuratina. Ndiko yeto kabai. Nĩguo tũgocire cokerero wa kabai we. Kabai, ugerera guo. Ndikwenda nĩ ngũrũngũrĩrwo. Anyway. Ndio menya iria irongoragĩria. Nona Mankush mũtambo-inĩ geithĩke sana na mena niece yake wetagwo Jabi wa Gĩthitũ. Wow. Kuma agathega Keineki na arauga tũmĩrĩrie Jabi wa Gĩthitũ sana tondũ wa Gĩthitũ tondũ nyaunya tigotigwo sister yake rĩ nĩ mũrwaru mũrimũ wa cancer. Tũmũhe mwĩhoko na tũmũhe rĩrĩ hinya ate sister yake nĩ agũka mzuri. Ben Rotich meatoa asante sana na hena mũndũ tũgũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ we haha. Yes. Tuko tũgĩcakaya nake tuge pole sana. Yes. Kũrĩ nyina wa Shiro wa Kabiro. Yes. Nĩ gũtigwo nĩ mami wao wĩtagwo Susan Gashabi Karanja. Na Susan Gashabi Karanja agathikwo rũciũ Saturday itũũra-inĩ rĩa Gaithece Kĩgoro Gatanga tomorrow. So family ya nyina wa Shiro wa Kabiro wa Nyanya marĩ kũndũ gwĩtagwo kĩa Waira Gatanga na family yanyu yothe magĩe na thayũ nake maitũ witũ haro mama kwega kuraga itigwo pole sana anakinya kũrĩa angĩ me mĩtambo-inĩ rĩngĩ maracakaya na maragera kahinda gaka karitũ rĩngĩ nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wanyu poleni sana. Mwena ũyũ nĩ ingĩ mũno gũkũ mwena wa Facebook online matongoretio nĩ mamake Jaden. Thank you. Araiga DJ Budge top shota mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Recho Wanjiko araiga DJ Budge arauma wa Blue. Thank you. Mwatha Bob wa Makomboki wa Jaumatha na mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Bob wa Makomboki nĩ ndamuona
muona Steven Mwangi na mundu ungi uretwo Flora Kemani, Steven Manyanga na muratongi gwitwo Esther Du. Thank you. Ona ke guku na raiga guku kurauma Blue. Michael Degwa aka waru kuma Nyererecho Jenga, asante sana muthaki wa Kiajata na Philip Waitora ya Jogo mwena wa Mau Summit, asante sana. Rwebo Kagemane tu ucio ni wa Dora Shiko Gakera Supergala arauga pamoja sana mena mweta kwa Joyce Ajaga Maikare Metaboine DJ anatoka moto ya Yellow. Tumevirereka na bibi yangu mbaya sema kusweta, asante sana. Ona mundu wetwo King Sami anajinona ketheini sana. Thank you. Na mundu ungi wetwo Benji Colonio, asante. Lucy Maina, Joki Murege, mundu wetwo Recho Jega, kuria mwena wa Iraq Baghdad anajinona ke nithu athikiriirie. Thank you. God bless you so much. Na ni wageithio ni Mora Manchester mutaboine gakoika dara Felix Kiarie ona Helen Magnesius Steve Tacha, asante sana. Michael Jogu wake Feregue ndamona metaboine na gakoika dara, asante sana. Jaful ona ke mutaboine mundu gwetwo Olivia Kefas ni omuonete ndamona hando muhioko hua. Ona muratonge wako gwetwo Riscom arajira na kene tuthikiriria mwena wa Kamuru. Thank you. Aratwira ako dani sana na wageithio ni Busi. Busi gwetwo Jeff Kuria. Thank you. Boss Boss Boss. na tumemkawia tu no maya riwa yuka 11 ithini tumire batasalimike sana. Antumwedete mbuna tukamutea Jeff Kuria, our boss. Grace wa Muranga, asante sana. Anita kutoka Nyeri, thank you so much. Na Jane kana ne Jane wage tu abaga itheke muno. Happy Valentine kama mwana wa Karede. Show iko fiti, kama kuna kitu mulifanya ya maana ni kuodoa. Nirageithio ni Mondo wa Kayore onake ni atuthikiriirie sana. Riu message iyo ndiri na uigiririki. Iyo ndino na idari inogima mwega wa mwili. Ina treason. Na mwana kiocio ri. Na mundu wetwo Jackie Muhambo. Thank you. Ajira ngugeithie sana. Nimesalimika sana Jackie Muhambo. Daniel Amos yoke kondo gwetagwo Mathioya mutaboini muthikiriria ndagika 10 igithira ni turagwetera 10,000. Yes. Tunacoka kwi DJ Badge ndagika 5 peke yake. Ndagika ici 5 ugithikiriria rwimbo ukiria rwimbo korwo gicaria ciringi 10,000. It is never too late. Na tuga the last minute can save a man. Oya thimu yaku hure na beno *236 *2 hash *236 *2 hash. Thank you. *236 *2 hash. tukunengera ndagika 9 peke yake. Matha ciaku cia Valentine, matha ciaku cia weekend gwetagwo gwa changamkia. Matha mbeca o thakarita rimwe ndagika ici tu ici tigarite. Thakarita riri no koraithio ni itho turakunengeraria 10,000 cia gukungwira itagwo ndo ti Christmas. Cheza muthikiriria riu hatire kubahatisha no kuhotana. Twina mutaratara mweru wa kwihotana kimanjika kia mbeca no retwo cheza ithondeketwo na AI. Uguo ni kuga ni raguteithia gucagura mibira we uhoreire hura *770 hash *770 hash cagura bet ciaku. Quick bet, single bet, kana multi bet. Washagura quick bet no gucagura mbeca iria urenda kuigirira nayo system igaguteithia kuigirira. Washagura multi bet urekira mbeca iria urenda kuigirira nacio iria ungihotana system ikaruta wira wayo. Cagura uria kwenda kuhotana hura *770 hash riu no rikana ikondo kinyeti 18 na ndugeketia ndugathake ucoke menyagi thina yukira meciria thake na wiriki. Yes nayo cheza ni hito kinega thuri mudibisi bisa namba 00000856. Kinyite ciro na watuire mumete thutha na riria takinyite ciro na watuire mumete thutha yorori komenwo na guthirikio ciothe ciatũire imumĩte thutha yorori komenwo na guthirikio ciothe ciatũire imumĩte thutha ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora
DJ Budge. No ciare ciana nyinge gutire ono mokanirikanwo yaya ciro no ciare ciana nyinge gutire ono mokanirikanwo eni nana ciare ciana nyinge gutire ono mokanirikanirwo eni nana ciare ciana nyinge gutire ono mokanirikanirwo Yego kinya, si rompe otora kinya kinye, si donde neri yego kinya, si rompe otora kinya kinye. Ni hari undu makagia na ndo atiga kumakia kinya riria ngakurana mundu wathe ni kiendaga tondu riria murathime ngoro ndiri gikindirio ningi riria tari nacio no aratetia Jehova Ngai kuiganira tondu kuri mararirio ni indo ciothe cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingira Ngai kuiganira tondu kuri mararirio ni indo ciothe cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingira kumenyeria ngoro kire one kaiganira ukira kumimenyeria kinde we utangimionera tondu mundu muiganiri na kiria kinini nakio Jehova no murathime na gitira kiria nakio Ngai kuiganira tondu kuri mararirio ni indo ciothe cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingira Ngai kuiganira tondu kuri mararirio ni indo ciothe cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingira nene joe na senene makuria no kakinya bururi uria ndiriragiria komehitite na mwesa maurane na riothe metikitie mwimenyerere igomire mani nene joe na senene makuria no kakinya bururi uria ndiriragiria komehitite na mwesa maurane na riothe metikitie mwimenyerere Thank you so much DJ Budge. Githagia thirikane keke muthikiriria kipindi cha Lala Salam. Kari wogoro inye mwakinira mwathani nyimbo ciogoci ene toinere imwathani Etagwo DJ Budge ndiwe wina mutukanio ucio very nice na mbere ya aumagarite ereke muthikiriria twambe tuguthuke kuria gwa Food Fiti. Yes ai tugithie gwa Food Fiti ni turamenya ni githaa kia Raji ni hindi urahariria family yaku githari mangiria rege wina mukawa ni hindi uramarugira kiria mauka kuria Raji tuga Food Fiti ni gutigirira kiria urarugira family yaku undu wa mbere kina nutrition nyeni theine wa irio of course ni ciongagirira nutrition na hena andu ngioria makwire matiendete nyeni ciana nyinge itiriaga nyeni ciana nyinge ni thoire thukuma ciana nyinge itiendaga kuigua terere managu nginya namo maugaga ni maruru no ni uwi hena mukaragire ungikaranga nyeni icio ciaku mwana akwire niongeze tafadhali kana ciana ciaku kona irathara na nginya kabici twagwokerwa kabici muthikiriria undu wa mbere ndukarugia ro uguo plain kabici ni ciendaga karangi kidogo ndungretire karati hau iguru wone kia karangi keho kega ukiruga irio ciaku ri aiko ni kabici iyo ri ndwikire kagariki na kagariki kenda gwikirwo haria ukirikiriria niguo flavor iyo ndikoririre aiko ni uraruga kabici ciaku ri ikira hoho
riu aka nä gakima kahä nä kahiå karauta ndogo icio nacio nä kabici wateng'å na itihete ku nä crunchy ka ndå å rarä å kaigua nä warä a wega nä anga ciä na goro nä anga wathiä kuongera mathogora maingä ndå thiä hau hanyina wa Wairimå hau nduka-inä å mwä re å kwenda mboco wathiä kũrĩa gakima ka mboco nacio mboco mũthikĩria ũgĩkaranga å rakienda kũrĩa ũkemonja kanua rĩngĩ ũgũcirie na tũchapo nĩ wona chapo ũkĩruga ndũkaruge mũtu oro ũguo wa white plain harĩa mũtu-inĩ rĩ ndũngĩrĩtĩre karati hau ndwĩkĩre irenge ũguo wone akorwo ti ũguo rĩ o hau mũtu-inĩ ĩkĩra ngarĩki wone chapo ũkĩrugĩre yũnũra kwĩyũnũra ũguo harĩa ha stew rĩ ũrakĩrĩa na tomadodo twaku na tuokarangĩte wega ũkangĩrĩtĩra karati hau madodo macio nĩ wĩkĩrire ndania nĩ wĩkĩrĩte nginya hoho ũguo nĩ othiri nĩ ũraigua mũcere waku twauga tiga kũruga kĩmũcere gĩplain oro ũguo kĩa white thiĩ harĩa ha mama mboga mwĩre ũkwenda hoho mũcere waku wahĩa rĩ tinangia hoho ciaku na ya green na ya red na ya yellow ndutukanie na mucere ucio muhiu riu nona kamucere kena tuhoho kuu thiini twa yellow twa green twa red haha kando ri ni wekira tumadodo tou waruga na o haha mwena-inĩ tondũ tauga irio citũ no nginya ikorwo na greens wena tumatharũ twaku ũtukanĩtie na tũmanagu ũgekĩra gaterere ũguo nacio namo matharũ macio rĩ ndũnakaranga oro ũguo nĩ wamekĩra ngarĩki nĩ wameikia gatania gwĩtagwo gwa food fitting kwa meza angĩkorwo nĩ gatheri mũthikĩrĩria ũrakaranga tiga ũkaranga oro ũguo gatheri gaku tekĩra tũkabici nĩ ũrona gagĩthiĩ kũhĩa rĩ ndũganicie ũguo na tũtania nĩ gekĩrĩtwo hoho kena nyanya tarĩu nĩ ithaa rĩa ranji gwĩtagwo gwa food fitting ĩka ũguo marĩ tũgĩcokaga mĩtambo-inĩ nĩ ũgatwĩra kana nĩ marĩire ĩtagwo food fitting kwa meza twaweza basa food fitting kwa meza twaweza reke tũkenera irio citũ ciko sawa iyo iko best ici nacio nĩ mbeca no mbere ndareke twambe tũthiĩ rĩrĩ tũmũrĩke Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka haha ikĩhanda thaa cigana thaa mũgwanja ndahũta ũrauga we ndaigua kũrĩa gatheri ka mbembe njũa gacoke gakorwo tũboco nĩtuo tũnini gũkĩra mbembe gekĩrwo tũkabici na kabici itikae na korwo keronjoronjo kimpango nĩ ũguo akarĩndĩ nĩ ũguo nĩ ũguo na gekĩrwo tũnyanya wega nĩ ũguo akarĩndĩ nĩtwetĩkĩra kũhũthĩra nĩtwetĩkĩra gwĩka ũguo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Fidelis Wang'ang'a aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩ gũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩ onjoria mwena wa Gĩthũrai kũregana na itanya rĩa kũmathamĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ũteti wa ngayano njĩthĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria mwerekera-inĩ wa ithurano-inĩ nene. Aikari a taũni ya Nyahururu kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maĩ. Macio na mangĩ maingĩ na njĩra ithiranĩte. Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Baza
Riu muthikiriria ithuĩ nĩ kumagara tũraumagara he mũndũ ũramenyithia atĩrĩrĩ atĩ wakarĩndĩ gũkũ gwitũ kwĩna maandamano handũ hetagwo Suguta Marmar Samburu hena mũtumia ũrahurũkire ũtukũ akĩgĩa mwana thĩinĩ wa thibitarĩ ya Suguta Marmar. Mwandĩki witũ wa mohoro angĩkorwo mwena ũcio no athiĩ amenye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere no nĩ ũru mũno kũngĩtuĩka mũndũ akuua mwana mĩeri ĩrĩa yagĩrĩire acoka harĩa athiĩ agĩrĩirwo nĩ gũteithĩkĩra akorwo hau niho athiĩ orwo athira. It's painful. He mũndũ raja ndĩramenderia ng'aragu ona niĩ ndakĩmĩgũra oiga ndĩraigua ndaĩ ng'ong'o atĩ kwa hiyo cabbage ama sukuma tuweke maziwa instead of water. Thikĩrĩria nĩ ĩkũruga Banji tũhe namba yaku. No atũma tũhũte ng'aragu na nĩ ithaa rĩa ranji. Niĩ no angatĩrĩtie nginya ũhoro wa nyama nĩ tũindo tũu twĩ hau nja tũindo very affordable. Imagine. Anyway, no sawa. Tũhe namba yaku Banji. Namba yakwa ya thimũ na namba ĩno tũkĩheana nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo na igongona rĩrĩa DJ nĩguo na ngĩenda PA sounds. No nginya sound yeah. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 862131 0715 862131 na nĩ akũrathimwo akĩhe wĩra. DJ Badge. Yes. Umaga wa Buru wa Buru kabisa. Mũndũ ngenda bado kũinĩrwo mũciĩ tũgagũthakarĩria igongona akarĩndĩ ndatigaga hau. Rĩu rũciũ kwanza nĩ mũthenya wa wendo nĩ ũndũ wa self love no uge ngakorwo hau mũciĩ ndĩtĩre DJ. Jambo, mteja unayempigia simu cio nĩ othire auga umagare atiga thimũ nĩ atigire thimũ ndĩkagĩe rũkũngũ. Karibu ndungata ya Ngai ena kũkĩanda mũndũ raja tũrĩre cũcũ mwĩkeneri no tũkamũcaria tũkamũhũrĩra hena cũcũ ũngĩ tũracarĩtie haha ira tũramwaga aracoka arahũra thimũ later. By the way nĩ thimũ arakomeire irahũra ndakomeire. Karibu ndungata gũthekerera biũ na nĩ ũrate gĩtaranio ona we ũgakomagĩra thimũ ĩkahora ndũkamũhũrĩra cũcũ nĩ akomeire thimũ. Maũndũ ta mau kwĩna cũcũ matiakaga nĩ akomeire yahora. How are you? Ndiye na ũndũ mwega. Karibu sana. Tutie na ũru. Twarĩkia gĩthaa gĩa zerereka. Nĩ mweka wega. Rahide rwĩmbo rũkaingĩha. Nĩ mweka wega mũno. Kũrĩa guma gwĩthayo. Mwatũ twara wega. Nĩ kwega riũa rĩkuo. Na nĩ kwega. Na tutie na ũru. Asante, that is good. Rũciũ nĩ Valentine. Yes. Atĩ nĩ njũĩ twahota kwaga kuonana before then rĩ. Ndũkĩreke ngwendithĩrie Valentine. Ũkandungata wĩrwo. Wenda kuga family na Valentine. Gũtirĩ kwenda kuga Valentine. Ndũkĩreke ngwendithĩrie Valentine njega. Na wathomeire thukuru ĩrĩkũ? Ndũkĩreke ngwendithĩrie. Ũhoro intonation na addiction. Nĩ gũte gĩtaranio. Ona Thakaria. Nona harĩa thũ ciakwa irĩ. Nĩho thiaga gateke mana. Tiga kuga twĩ thũ ciaku. Nĩ harĩa rĩrĩ no ũkorwo hihi ndũrekaga twarie gũkũ rĩu rĩrĩ nawe rĩ ũkandirwo nawe rĩu nĩ mũingĩ tũtikorwo tũrĩ andũ aingĩ rĩu ũkanĩkwo mbere ya kĩrĩndĩtĩ ũgekonjo no rĩtĩ mbere ya kĩrĩndĩtĩ tũrangiugaga ũrĩa atĩ ũrĩa maũndũ maingĩ atĩ akakwendithĩria andũ Valentine no kwenda kwendithĩria Valentine njega ndungata yake happy Valentine's Day nĩ ũndũ ũyũ rĩu in advance mũthenya wa wendo gũkũngũĩra wendo aca wendo nĩ hao mũthenya maũndũ mangĩ matigagũtangage. Na igua tayo nĩ kũihũrĩte mahũa kila handũ nĩ mahũa arĩko maraiga mbai mũcaria thamaki wa Ngai na ũthingu wake namo macio mangĩ mothe nĩ mũrĩkeragĩrĩrio ora mahũa marĩ okuona nĩ mahohaga tũtigũkenerera nĩ gũikarania na andũ wega na gũtwarana na andũ wega mũno ta rĩu rĩ ona ũrĩa anyeithĩria Valentine rĩ ena thirĩ wakwa ũkarigwo atĩrĩrĩ narĩ ũkĩgũra ihũa no rorete gũthiĩ harĩa ũkaigaga atĩ kĩrĩa. Yes. Is it Valentine that will eat or put in a granary? Valentine ya kũrĩa kana igĩ ikũmbĩ. Nĩho arorete. Nĩho rĩ thaa ici mĩaka nĩ thiaga reke ngwĩre. Thikĩrĩria gĩa na thigũkũ njega ya wendo no gĩe na weekend njega reke mũturi. Nĩ thino kũu. Taigua rĩo ngĩna onake no atengia mana.